Ndumevira uko niguo twiraga andu uhoro wa andu mewira umuthi ngumuthomera message irandikirwo ni mundu umwe ni wega tungithoma tondu message from the source ni muyu ucio no ndigutinda ngimwira message irandikire mundu wini mugire mihere uhoro jigua imatu nayo ndindiko ikoragwo na maguru. A narcissist won't divorce you because they don't want to look like the bad one in the society, even though their behavior toward you is intolerable. The longer they refuse to leave, the more they stress you. They also act innocent around your friends, so that it look like you are the problem. In the end, it's either you walk away or stress will finish you. Also, jiangalie kama wewe ndio the narcissist. Usikae kwa toxic marriage. Utufurahishe. Life is too short. Hashtag life is too short. Hashtag life is not too long. Moyo sereda kuga atia. Best friend, best whatever, best whatever, best whatever. Oria mari. Kana ni partner in crime or partner in whatever, in goodness. Ogo nuga ratwirire. Na tugatigira hau tondu tie aramanisha gate ona ithui. Mundu eiyorerie. Ni murake jigua andu Ngai. Welcome again. Goku niguo tugaga. Tusuka gote guteo. Na twakiaria uria kuri tondu andu me wira marutia mucii marutia kanitha-ini marora nako mabundithirio ni ahunjia tondu ahunjia mokire kiugo kia Ngai mehithĩire andu akora othe na arogi makihitha kanitha matunyage andu mbeca. Riu ici ni matigire kuigana mĩcinga ona ndigwĩciria njaji aria makoragwo mena macira macio manene matũraga tondu mateng'eririe corruption mahakwo. Gutire na wira ungi mangiruta wa uici wa mabafu gutitũraga andu maranyitĩra andu mũcingo tondu mundu bengi akũrutĩre mbia andu mamenyire kuiya na karamu angi makimenya kuiya na computer kuhaka computer makahaka nginya bengi makaiya indo. Thiku icio retho na kera thomu biũ kamera tuikare thi okana mundu ta bengi umwire akuhe marĩtwa ma andu account iria ciothe ci dormant murie nake nicio ndai maririkana watchdog akinyita mikora iyo iria yendagia iguraga raioni online akimanika agiticirwo maica agitiga story iyo ciothe ciakĩiyagwo direct. So anyway, andu me wira tomwira andu me wira mukanyitaga andu me wira na ni aingĩ ti mundu umwe makoretwo me wira. Ni nyonire story kamwire tuciranyitirwo na license kiria badia ya kuiya kumbe license ni irarutaga wira Colorado. Mutumia wa utari muciare ari wira ari nas tayari mwene license andikaire marĩtwa ma mwire tucio tondu ndamwona kwa ubina last 1 year. Tajikira video ya ekwa ubina a year ago ni alikuwa ubina na mundu mire video ekwa ubina na ni ekire show kwa Betty last 4 years. Tamakabeti ni amwite last 4 years nagathi gwake mucii kimanshani warora nyumba ndekagota wakire tigana ina Wanjiru mumage Wanjiru nganagia macingi huko YouTube ndanyongania maya andora na bayo na ndega ciana ciakwa iteguthie njera ni ndikwenda Christine Muturi Lewis litore bisi mwena litore Christine Lewis ri na Muturi atindekire ri mwana license no ri muoyo na ni aruta wira ni ihinda rirakinyira thikori new license ira tika license na ndirutaga wira kundu ta urutaga wira ri tondu license no iruta wira kundu gwitwa Arizona na mundu ya Colorado ni ta mundu we Nigeria na rathukuma na license ya Wanjiru Kenya goko ti cities mundu etoy America ria igana America ni continent ni ta Africa yothe inyitithanitio na Asia na Gulf yothe na Israeli ikoro yothe itagwo Africa. So rigo ko ni country ni country yo gwitwa Colorado ni kuo mwene license na raikaraga ni mutumia ni akire kwa Obina mwaka muthiru na akiuga bete no ekirite ne 3.5 million agurire na guku kuretwa atia ni kiuba kana igire niko tajikirira video tondu ndinetekia ni twonekirwo rwano rwake ni Beti na kirwona ni ona ngiuga ira Beti ni urabatara gutuherwa rwo tondu wiku ndiraririkana ni amwikite ruge musachi umuthi ni gwondo na haiya kuria gwothe athia akoni andu maica maikaraga akawata wakine no America muguthi njera muri ingi muno makia guchunguzo muguturehere nginya mari na andu aingi no ti ni toni mutigakinginyeria mathina manyu ndiguraga kindu ngumania na Obina akimwira urathitangitwo niki kumbe na mutumia urutitie fero ni ciarutia Kenya akiurwo ni macira yuka guku ona show ingi ire ko cira ni nyauthira ndiko from Kenyan from criminal in Kenya or from K to felon in America to fugitive in America and became a hey we ni akite show kwa Obina aretwo au Christine Lewis kende mikire
Ndemuonia kiaria kwa Obina ndidakwalirutana na wira CEO na mundu guthakara wono rikarite na maica make mutitie show ile to am innocent kwa Obina accusations of Christine Muturi korwo ndikia Christine Revis ni gira connected na kesi iyo ni kureta gira ramenyekana mundu wikite crime nyingi muno Kenya ni ta mwiritu twareheirwo uiyaga ndu na ciama rigo ki America ecirite ne koherwo guku kwa sasa konyitithania ciothe computer cia Google akorwo niwe ndakwira nyititwo ruo hunyukitha ndugiwa niwe make up iticenjagia andu kere metindike mbere muigwire agitaririo ria thondekaga mbeca America 60 house tukanegara kanie na andu. So when I went to the US, I didn't know what I would thrive at, so I started in healthcare. Nusuregeria kuhurira because my whole family is in healthcare. And which was the elderly. I had 10 people, and it was called Eden Manor. And when I started that group home, I was working 3 jobs in the US because I just wanted to be in business. Okay. So I worked 3 jobs, and then one check was to pay my bills, the other check was for savings, and the other check was for like expenses like gas and all that. 3 jobs, same day? 3 jobs, same day. Asubuhi uko wapi? Asubuhi ninaanzia from 6 to 12. Okay. That is the morning. Nosha Baba Mzee, who used to take like 2 hours. It used to be 2 hours drive. Ndakora ndema story cihana ma. Waikara wathikiriria ngani cio muikara mamakitio gucira mbeca iraturwo na mathaa. Ona mundu ucio ndagikomaga. No ndari yakua ndari faint kana akaringika kana akanyitwo ni stroke. Kwa toro mathaa 24 utawage ukomona mathaa Amerika na matatu ni uguthwo ni stroke no kue mwiri ndondo akagona bao. No ndakwira andu a Amerika meyuka kuikarania andu a muci maheanaga ngano cia marimo. Ngano ihana ma wathikiririo kaiwa ona shoyo yakitwo kwa betire twatiriri from CNA to a CEO of whatever na ni mama njanira na ikare hana mbeca icio to ni maku hospice go kumarihagwo goro na rathi kwa ndu muci license ya RN ni mo ya RN registered nurse irihagwo igana itha ire to kinya guku tuthomithagie ciana citu tuka make sure ni mami achieve kwa maina magirio kundu guothe na nukio wona nginya ndu akimena ukana ndaraita nasi something na ni CNA WSP agacia na kugukanda makeitaga nas to nas ni gutumohe gitio kuria gwathoriga wi nas tariri agogoro muno ku America acoke akirite hospice mundu stragi thukuma ate na license no sako ciria miere yothe arahutaritie nayo akimenya kana wrong agukihwo kaguti hakana gogo tire kia body arathi njera kwa sababu akimenya ni immigrants ate no aikio hau ore ahota kuingira Canada ni athiathiete no nginyoho ukuta ku America rugita kana miri ya andu mundu athira ukahutania na patient andu mehokeire mwiri wa ona no kone kemenyete agathi kuri andu akuru nigetha na mathesa cindano ri kana muhenia ni amathesa niwe hau kumuiga mai jangi ruta wira kwambia ndagikaririro aka mahenia ni amuthesa cindano ri kiaru agithesa mukiha agithesa mundu niguo ni question ora questionirwo ni mundu athomo turitwo mundu aramu question oka undu tu patient ara aramwitite mucii maraigua sa marona mathitange mundu uyu ara practice na license kana hihi ni kwendi matagi turastira muciari wao ni marenda kwamba kugu search weyo rira makwishonirie te information yake na document itira match makimwita ni investigator ni horu aramenyekire atuirio ni maheni kuri andu matuire mehithite guku America na license fake na identity fake na maundo fake Kenyan living in America na nikio akora maheaga andu wrong advice muciari wiyo kwa America tigete ciana ciake muci tadu kuri ungi gukwa andu mararira inukio ciato iteaga andu rira teire nyina beti igakuheni ikara ukore uthio thikaginya mwana waku igakuhenia wikare gukugie maratathi wina miaka 75 ni maki ciato ya tumia dangerous gukira state ciothe iguku mbeca iria ngitura ri na iria ngiraheirwo ni thirikari ri ni iria ko nyingi etiria ngiraheirwo ni andu ndigwithia kindiki ni ngiranengerire taci mbeca kana kanyari nyina beti ho Uhuru ngiranengerire andu angi nyina beti ho aini matigiranaire mundu ungi nyina beti ho no ni maratekira advice maramuhe advice njiru nigetha marie mbia na mahote kugayana totaci ni kimwana ikungania mari magayana ni kira maikia jona le mamucore ni ora mungiya na mundu coke mwire ngo o to ria ndamuheire karuga kawaga ithuma ka ngo mundu atarire mundu athinjero ria kuhenania ime au metuire hubu nginya kuri emwe advisor eni ore muratarire mundu aracoka aramurugia mbia ciato ya bro dangerous mundu thaisi as we speak kuna muturia mukuru andu o menda inukie na miaka 80 Kenya nsi ale marageria kumuruta kuari mwagaria kumuwitarira borithi aroka agatarwo ni mwene nyumba uga
we sawa oka kaige sawa no we mwamuria na guku jakanitha ini akauga araga kuma nyumba eno to ndari hetwe kuinuka tatari na mbeca uria muciari angiukena andu ingi akuru andu ingi mena ciana guku ni twenda kwandika mutumia miaka ta 67 andoragire mwana nigetha hote kumanuva na kuruta mawira ma haha mathaa meri matatu guku kuria kungi meri uguo tumathaa tu ngatukania ngacoka riu ngagitura boro tuire mathaa bo twaria urenda kana 8 kungihote gikorwo akira kuya biu so anyway kana gacongagire wira-ini andå arä a mena ciana nä mathumbukaga kabidi wethe mutumia mukuru tondu giturasti gwaku o tå he må ndå aturastire mutumia mukuru mboco nä tunywo må thuri nä mutumia å cio no wendaga å cio må kå to må rå me gwete ndekåmwenda rä u atumia akorwo arika rä aya mami nä mandä kagwo må no mä indikå rä u rä mutumia å cio ndagä å kire na mä aka 7 kå ruta wä ra gå kå ngwĩciria ũkĩte na 70s wa nyũmba rĩu kũigwo mĩindi kwa mutumia fulani arĩkia twana twaku twaneneha ũkamwendia kwa ng'ania magaturĩndi mutumia ũcio rĩu nĩ aikinyirie 80 family nĩ ĩramwenda Kenya no ũrĩa wĩ nake aregete nake mutumia ndoka ũworio kauga ndũrenda kũinũka akinya nĩ gũkua makamwĩka atĩa tondũ nĩ aregeire gũkũ marageria gũthiĩ makiugagĩrĩrio ũrĩa mutumia ũcio maheanaga advice njũru mutumia nĩ arekererio inũke kwao ni andũ ndĩrari andũ mararega gwĩta migration nĩ kĩinũkio nĩ migration to migration nĩ kũmũneana deportation center athiĩte no matinge gwitanira to nginya mekio no humono hacia na cia mutumia uyu niki ndekirwo ngari ndekirwo ndege akorega mutangeta kuriha musangithi cia to andu mateanaga no othe ni tondu mena bad background criminals bad background to cia to no kuigwa gato ni kuheana go socio mbere ono tari na maratathi ni heagwo socio so kuheana socio no na kibandi koguo wonera kibandi he ukara muno gwetha green card makwamite kuothe ni kwaga mathi wira ni marirutaga no matiri maratathi mangithi gucera handu athie coke tondu athi no athire biu angiuma ja America athi Mexico ndagicoka angiuga athi Canada ndagicoka ukiuma nduragio ugicoka nigo wetagio custom rehe passport rehe indo ciaku ikamenyeka wiu ukiuma nduragio koguo gutire hindi mutumia ucio akemone kuma America ati inuka Kenya tondu ari maratathi ukiuma America nduragio to maroria no guthie ni njiuru ina ndingi muno koguo guthie nduragio no ndege uri haga ona wina passport expired ucoka nigo kerwo ni expired ona ugithie Mexico thio hetie njira thio thiete ndungiorio no muthenya wa gucoka ni ukora makiria manyamoreta maria metagwo atia mabuthi ma borithi maigite maindo hau uguo ndungiura na ndungikira na hau no nginya ruo ne information yaku yothe we ura guthiite ku ndiguaga andu mana twarithia gari mathiete haira idia gathi akirite Canada agicoka waka uria ndungicoka America ndungikona ndurari green card niki urekaga ukainuka uguo riu karutwo kuura uritio deportation ukiinuka so America kirire guteanagwo cia to mundu cia to na mutumia mukuru no eguteo andu advisors era ma advisor andu ko ni dangerous ni andu akionohu na andu awiru very dangerous people na mateana go tondu the ni losers ni waingi no ona makihoyora mitandao ini makoma ma desperate andu makoma miserable muno ni andu useless mungi advice mutumia miaka ite ikara go kage ate thigari cio ka ate arutwo ko maka akauga akakorwo atari tokerwo aumira akauga niki marenda nani na ni ndi sawa ni nditunyitwo ndiri guku bai kia hinya ndinyitirwo migwate ni ndenda guikara hago ma itauriro na githunga igana urenda guikara hakano nake guku ndukinyitwo kia hinya utoritwo juju no korwo nwenda kwirutira no migration ingi muruta mangiuga ndari maratathi ni kuona ringi na green card mutumia yose ne thairwo na mamrehe ya mbere to nginya mamrehire ya mbere na muno kumuruta kuu aria mari mbere kumwandika ngwĩciria agĩũkĩte ta conference kana indo ingĩ iria andũ mokaga nacio no reason for visit no yagaga no ngĩkĩona kũndũ gũthiĩ kũndũ kũramũra no gũtuĩke nĩ gũka ordination kana andũ kana graduation waheo marũa akinya rĩ ũheo gacocio kau maheanaga rĩ ũgakwama gũkũ rĩu ũcio mũtumia nĩ akũrire nake nĩ aregire gũthiĩ rĩu ciana ciake ona njue ona mũrũme akue nĩ aregire kũmũthika amũriũ marenda inũke na agete kũinũka ĩtagwo ciatũ ya atumia akũrũ mateanaga arĩa mokire magĩtembe ithaa arĩa matigĩte meka kĩraimu Kenya matigacoka ni mahenagĩrĩria mũndũ ũgathukia we ũkarwo nawe na ciana ciaku ta andũ arĩa angĩ America andũ dangerous no matara na ũru na ndĩmwĩraga ũguo maita maingĩ ti othe metikagio tondũ ũngĩregerekanithia na mũtumia ũyũ kana ũregerekanithia na mĩtugo marekaga ya kũiya license ciene rĩ ũraciona andũ igana mekũragwo gũkũ rĩu mainũke ũigua mũndũ ainũka for good tondũ maja investigation katero ya ba FBI ya America yaga namba ciaku cia thimũ kĩndũ kĩa mbere nĩ thimũ yothe yana ũni connections ũrĩa connected na mũtumia ũcio nĩgũchunguzwo othe inyuothe rĩmwe anda investigation mũndũ wothe ũroi mũtumia ũyũ thimũ cianyu wothe iraĩaga mũkwanjia gũchunguzwo koguo kawega wĩinũke okorwo nĩ ũĩ andũ ũrakuruhanĩte na mũtumia ũcio tondũ gũkũ America ndũngĩra na thimũ ĩ computer ingĩragia thimũ ciaku socio ikaiga we wanagũra thimũ cigana kĩbandĩ gĩaku nĩ kĩraiga wĩna namba ciaku ciothe cia thimũ mĩciĩ yothe wanacera andũ arĩa othe waingĩranĩte nao nĩmekũ investigate wothe koguo korwo ndũrarĩ na makwarĩ na nĩũraruta biacara ya health care ũmenye we wĩ list inĩ ya kũgĩrwo ũkũohwo maica gũkũ nĩ thĩna wanyu
atari maundu marito mundu mekaga magicige wega mareka we tutithakaga na mundu tugwitwo andu akuru guku kana andu maragitare kaundu kega makia kazi ya kusafisha wazee tukiaria tari fani turameki Kenya andu maragitwo Kenya nse mekaga show yo kindu kia mbere makinya guku ni kuora matambagia tezo so cia musara wake urihaga andu aingi muno niguo gutuirie guku niguo kurihagira biro niguo kurihagira nyumba niguo kurihagira mortgage kana gakoro kigwakira muci mbeca icio cia wazee mutumia ucio koragwo kana socio cio family ko akiriha kuma $15,000 nigetha akorwo e facility kana thirikari oko ndarutire wira ri arwaro income thirikari iratinio mbeca ta 20 mweri nigetha mundu ucio akorwo akirara kuu to ni ta boarding ni turiheire mundu bed and breakfast kundu ari na nyue niguo mekaga goko andu makura maikagio kuu thirikari igaturerihaga o mundu ni murihire na hindi andu mariheirwo therapy yani ma therapy cia mithemba yothe dietitian kiria araria no kirarorwo kwi ndagitari wa wira ucio yani kwi na nurses a mithemba yothe ara mararora mundu ara maramekithia we koguo mundu ucio no wa thirikari to thirikari no yariha insurance yake kwerutire wira ni iramurihira nginya agakua acoka no githaka na andu taci oko gutiga Afrika oko ti Kenya mutikahini nyumu ndukana hutira license kwa samwana wa health care ya kugura ya livaroli metigia livaroli wakinya gukuthoma uhuthire yaku metigo mwika Kenya guku muko hondo ingi muno ni urimu kana heni ni mundu wike kindu kia ugumania guku iyo kanyiteka na gutiri kwaririria megutuma Kenya nyararo na aje gwikithio maundu aya niyo megutuma nginya thaa ici kwaje uchunguzo nginya nasi ciothe irokire na program ile rari ku nasi license icio ciothe ni kurivoko mwacokio thukuru na taxes niguo Murayam mwega karibuni sana karibuni welcome to my YouTube channel my name is Shiru in Oakland mugakinyaga mukamenya gwa advice guku ti andothe magikuha advice njega andu ingi ni akio nuhu maheaga andu advice njuru wrong advice no rio ngiuga ni turaiga uru no akarua muke good understand ria tukoretwo tukiuga arafu matinge gwiteithiria ni andu mekio nuhu muno nginya arafu andu ingi to ni ruza meraga muruzi inyuothe muhanane I don't know why. Dia ndokire Amerika gwenda kunira muthemba ucio. Ni ndo yandu mateithanagio ria muonaga ti. Tondu muiguaga andu marahimira bakaheo mbeca mwece ngo Amerika hana. Mundu wigukora imira igethina make. Makira gaki. Ni andu atano kana 10 ni ndo ikiwe ndokire ndo ngiuma Mombasa ni ndari ndarata ati ndangihingirwo nyumba wina mbia. Ni uramenya ng'ania ni atumagirwo mbeca mwezi cigana na so ena mbia iraingira ena ki. Ni ana to nyumba maundu nginya cia starehe mundu cia kurugamirira starehe nginya ta mweri mugima. Na 401k niguo Jim Hart kwa bia citagwo 401k ile tu cigago icio ciothe ikarihira andu insurance ucoke ukari mbeca cia ta icio ucoke ukorwo ni urabairaga nginya mbeca icio ciothe ucoke mutumia ni ndiguire akiuga atiriri nyambe ndiganire icio ningi cia kiria cia guteithio nyambe njeri ici cia manasis wambia nyite mutumia ucio kwa ubina ni ugite atiriri ni maheirwo mbeca cia covid ta njira ni arite nginya PPO ile ta PPP whatever ni arire Hadhara to thirikari yao gutono ari CEO ri no kumikash karakash gigukash aga karare ke ati mundu ramwendirie ni license irakinyire kurinio ya mwene akahana ni urio ciuria license yake natuika ni huthikaga mutire mundu ramwendirie ati mutino ai naguo ni hinda rirakinyire muicino athi kuvote indo cia ungumania ni ire muico ndio murona maruta magirite niguo mathia magathuka kabisa ire wega pio werarite na giciko indo iria nacio riu no ihurirwo ngengere ni thirikari ya Amerika APPP roni ci iraheanagwo menye niyo ire tondu ari na kambuni akorwo ete kuma milioni ndungimenya tondu ratwira thibitari niwe CEO niwe facility so anyway andu me wira ndamwira andu me wira mukanyitaga andu me wira na andu ingi muno mangimuhe genuine information andu ingi muno magikuhe genuine stories koko andu othe maragia stories cia jamba ni mumenyekire ni mwendete kuheagwo ndeto cia maheni andu makagia kamera makeganithia na ni ndeto ciokora na makakuonia uria we ufairia tondu ni apanchire ni akinyire acio mona makinyite muno ni ungumania ingi nekite na nikio nginya advice maheaga andu njuru andu ni dangerous muno